Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Tondu Saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu Uyurwo ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro hũthũ Toka kore we Ngai
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa
mathaga ena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matwarairie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai Jesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũikarĩre-inĩ wakwa na nĩngenetio nĩ ũtugi na ũnene wake ngakena nĩ kũmenya ndĩraraha wega wake na ngakena nĩ kũmenya nĩ ngatho ndĩracokia nĩ tondũ wa ũgitĩri nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ona nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai mwathani arogocwo mũno wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũci-inĩ marĩa Ngai atwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ niĩ hamwe nawe nĩgetha tũnyitanĩrĩre twambararanie tũnyitanĩrĩre tũhoyanĩre na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ wĩ karibu sana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mwĩ karibu inyuothe kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa watwĩtire tũhoe Ngai ũrĩa watwĩtire ona twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire ngĩetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ igũtwarana hamwe na ithuĩ ona ngĩetĩkia wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na ngĩetĩkia tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũtungate na amũririkane mũno ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atũtwarithĩtie wega nĩ atũrehithĩtie wega mahoya-inĩ ma rũci-inĩ twĩre Ngai witũ nĩ thengio tondũ na kuona ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano thikũ icio inya tũkoretwo na mahoya ma rũci-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũgitĩri wa Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ hinya wa Ngai Bwana asifiwe sana na no ndĩretĩkia Ngai no egũtũtwara haraihu na Ngai nĩ egũtũririkana ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩ mararahũka magakorwo nĩ riboti njũru cia kwao mũciĩ nĩ kũrĩ mararahũka makaririkana aciari ao matirĩ ho nĩ mahurũkĩte nĩ kũrĩ mararahũka
makaririkana ciana ciao itiriho nĩ imatigĩte, no ithuĩ tũrarahũka tũkaiganwo nĩ wega wa Ngai, na tũgakorwo twĩna thayũ wa Ngai, na tũgakorwo twĩna hinya wa Ngai, twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana, na gũthaithana kũrĩa kwama nĩ gũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Elisha rĩrĩa athaithire Elija nĩ amũtigĩire nguo yake ya igũrũ, nĩ tondũ nĩ gũthaithana kwama. Nuhu nake athaithire Ngai etĩkĩrie ahonokie mĩoyo ya andũ na nyamũ, noguo Ngai ekire. Gũthaithana kwa Nuhu gũgĩkinyĩrĩra Ngai. Ũhoro wa gũthaithana kwa mũndũ gwĩtwo Kornelio na kũheana na gũtugana gwake gũgĩkinyĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai, na twathaitha Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũguo wĩ karibu sana, o harĩ ũrĩ ũigue ũharĩrĩkĩte wega na ũigue ũiganĩire wega. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku, na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino, warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩ we. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ, tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera nginya ũmũthĩ mũthenya wa Friday. Nĩ ũrehanĩte na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thikũ icio 4 irĩkĩtie gũthira. Nĩ marũcinĩ mana ma kiumia, thikũ 4 harĩ mweri, ũtũhete na ũgatwĩhokera. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩgetha tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thikũ icio 4 tu. Ici Ngai kĩgongona kĩamo twĩhokeire kiumia-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtwĩhokeire nĩgetha tũkwambararie, ũtwĩhokeire nĩgetha tũkũnenehie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo tũhotanĩire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo tũmenyereire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa
wakwa mũrĩithi mwega, turirikane no tũtoranĩrie, turirikane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndĩracokia ngatho Mwathani nĩ magongona marĩa mothe ndungata ici irutĩte. Aya nĩ marutĩte magongona ma maciaro ma mbere na no marathiĩ na mbere na kũruta. Nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte sacrifice nene. Ngai kĩgongona kĩa ma ya gũgũtungatĩra, tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ njoketie ngatho nĩ arĩa othe marutĩte first fruit, na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũruta, nĩ arĩa othe marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ arĩa othe marutĩte mĩhothi yao. Ndĩracokia ngatho nĩ wĩra wothe ũrutĩkĩte thikũ ici 4 marũcinĩ maya mana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega. Maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya. Nĩ kũhanda mahandĩte, we Ngai mũigua tha maririkane. We Ngai mwene ũhoti maririkane. Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya, reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa mbere wa Januari ũrĩa watwarĩirie na mũgambo mũnene ũkiuga nĩ mweri ũkoragwo wĩ wa maciaro ma mbere ma mwaka ũyũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkagwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa meyohithanagia. Na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na wĩra ũyũ no kamatongoria, no kamarĩithia, no kamamenyerera. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire. Nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia. Nĩ ũhonetie atumia aitũ, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ thengiũ nĩ ũhonetie aciari aitũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani. Kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ, ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte Mwathani. Nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa nyamũkĩrĩte, nĩ kũrĩ maratuĩrĩirwo gĩkuũ, mathire biũ, mathengio, magũrio nĩ ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia, ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ, ũkonania njĩra ya gũtoorania nĩ ĩrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte, ona nĩ irarutĩtwo December ĩyo ĩrathirire, ona nĩ irarutĩtwo kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We ũharaganagia mĩbango yothe ya Saitani, we ũharaganagia mĩbango yothe ya ndaimono. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtĩagwo gũkũ thĩ na ũgatĩĩrwo matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno Jesu witũ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ wĩ
wĩ Ngai hinya witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoti witũ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ, ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ wamũkĩrĩte maciaro maitũ ma mbere, nĩ wamũkĩrĩte mĩhothi itũ Mwathani, nĩ wamũkĩrĩte 10% itũ mũthĩnjĩri mwega, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkĩamũkĩrĩte. We ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria, ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria. Aya marĩ na ũru ngoro thengia ũru ũyũ wa ngoro, aya marĩ na meciria mathũku, Ngai mahe meciria matheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, ũnene nĩ waku mwene thayũ. We mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndanengera na mawĩra ma athuri aya, ndanengera na mawĩra ma atumia aya, mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega. Ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene. Amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũgatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ. Nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna. Nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ,
wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩhoto gitũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũgocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũgocagwo matu-inĩ na wĩ ũgocagwo gũkũ thĩ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo akũiyũkia Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia, tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno. We Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno, tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, harĩa matendaga ũhoro waku. Jesũ nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene ũtorania, we mwene thayũ, we mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tweiga moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gũthera gũthera nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa thayũ na riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, iria cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, arĩa
kigongona kia mamatete magietha maririkane Ngai kigongona kia matu-ini arindo cia irungitwo ni Ngai muno ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao Jehova maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao ririkana andũ aya Mwathani ririkana ndungata ici Mwathani ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ maririkane no meke maũndũ manene ndatheria meciria mao ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndametĩria ũtugi wa matu-ini ndametĩria ũhotani wa matu-ini ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga maiguĩrĩre tha we mwene thayũ maiguĩrĩre tha we mwene riri biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩwe twetereire ũhotani waku nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe twendete tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ tũĩ nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru ndamahitha guoko-inĩ gwaku aciari aitũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio arĩa tũruta wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao wĩhokeku waku reke wonekane tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani wako
tene anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo gwĩke wega na Ngai witũ akũhotanĩre na akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11 na nĩrĩo ndĩrenda tũthome tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtwarĩria ũmũthĩ. Jeremia 11 nĩtwathomire kamũra-inĩ ka 18, tũgĩthoma kamũra-inĩ ka 19 na tũgĩkĩigua ũrĩa andũ mangĩenda kũng'ũria rĩtwa rĩaku na ũrĩa andũ mangĩenda kũnina rĩtwa rĩu rĩaku rĩtikaiguĩke, rĩtikanoneke, rĩtikanamenyeke, na makoragwo mabangĩte gũkũraga makũnine. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũigua rĩtwa rĩu rĩaku rĩagwetwo agethithimũkwo nĩ tondũ wa ũũru. Nĩ kũrĩ mathitangagĩrwo ũici tondũ mũndũ arĩ o ngumo ya wĩra mwega kana wĩra mũũru. Rĩu we nĩwe ũĩ rĩtwa rĩaku rĩethanagwo narĩo nĩkĩ? We nĩwe ũĩ wethagwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ methagwo nĩ ũũru magatua marethwo nĩ wega. Nĩ kũrĩ methagwo nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩtwathomire tũkĩigua nĩ mehĩtaga atĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtikanacoke kũririkanwo orĩ orĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda rĩtwa rĩu rĩaku rĩririkanwo orĩ orĩ. Na no kũrĩ ona andũ a bamĩrĩ mendaga gũthinĩkania rĩtwa rĩu rĩaku, mendaga gũkũng'aũrania, mendaga ũthire, rĩtwa rĩu rĩtikanaiguĩke orĩ orĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũma tũririkanwo, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũgoca mwene ũhoti na mwene hinya. Nĩ tũkũgoca mwene thayũ na mwene riri. Nĩ tũkũgoca Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. No nacio thũ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na tũtirĩ hĩndĩ tũkũgĩa na kanua ga gũũkĩrĩra thũ ithuĩ. Ithuĩ kanua gaitũ Ngai akerekerie o kĩrathimo na akerekerie o ũtugi wa Ngai. Ithuĩ kanua gaitũ Ngai akerekerie o ũtugi na ũnene wa Ngai na kũraha Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marũaga na ngumo ĩyo yaku. Nĩ kũrĩ andũ marũaga na kũmenyeka kũu gwaku okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩkĩo haha maandĩko maratwĩraga atĩ rekei tũmũng'ũrie oime bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Nĩ thũ iroiga rekei tũmũng'ũrie oime bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo, rekei tũmweherie. Na andũ manacirirwo kũũragwo, andũ manacirirwo kũninwo, atĩ rekei tũmũng'ũrie. Bwana asifiwe sana.
oime bururi wa andu aria mari muoyo nigetha ritwa riake ritikanacoke kuririkanwo ori ritwa riaku ritikanacoke kuririkanwo ritwa riakwa ritikanacoke kuririkanwo uguo ni andu maikarite thĩ magagucirĩra makamenya reke itũng'ũrie mũndũ ũyũ tũmweherie ona no ũigua andũ makirehe complaints ritwa rĩu rĩaku nĩ rĩthire igũrũ mũno na andũ nĩ marateta makoiga ritwa rĩu nĩ rĩragwetwo ritwa rĩu nĩ rĩraiguĩka ritwa rĩu nĩ rĩramenyeka thĩ yothe Bwana asifiwe sana ukaigua andũ magĩgũcirĩra ũru na ndũciragĩrwo ũru nĩ tondũ wa waganu ũciragĩrwo ũru nĩ tondũ wa wega waku ona nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai mwathani arogocwo atĩ mũtĩ ũyũ hamwe na maciaro maguo rekei tũũng'ũrie rekei tũweherie Bwana Yesu asifiwe sana rekei tũweherie rekei tũmũng'ũrie mwathani arogocwo na tũmweherie rekei tũmũng'ũrie oime Bwana asifiwe sana bururi wa andu aria mari muoyo nigetha ritwa riake ritikanacoke kuririkanwo ori ni gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩ kũrĩ andũ macemanagia mũthenya na ũtukũ makoiga rekei tũmũng'ũrie rekei tũmũgũithie nigetha ritwa rĩrĩ rĩake ritikanacoke kuririkanwo ori thũ nĩcio ithondekaga mbara ici no nĩ tũraria ũhoro wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo tukaria ũhoro wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte tukaria ũhoro wa kũririkanwo ũrĩa Ngai witũ atũririkanĩte na agatũhotanĩra mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ritwa rĩaku rĩtiĩthira hinya waku ndwĩthira mwathani arogocwo mũciĩ waku ndwĩthira Ngai amũrathime mũno thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ tondũ wa ũtũũro wanyu Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na atũrũĩrĩre mbara ciothe ithagathagĩtwo nĩ tondũ waku ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ tondũ waku ũkũrũĩrĩra na akũhotanĩre Ngai witũ arokũririkana na akũiguĩrĩre tha Ngai atũhotanĩre na atũnyite guoko arĩwe tondũ thũ citũ ciĩharĩrĩirie gũtũthinĩkania no nake mwene riri na mwene ũhoti nĩ egũkũrũĩrĩra na nĩ egũkũhotanĩra mwathani arogocwo nawe wahotanĩrwo nĩ Ngai ndũkagĩa na ihinda rĩa mwĩtĩo ndũkagĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri ndũkagĩa na ihinda rĩa kwĩyambararia gĩa na ihinda rĩa kwĩnyihia ũmenye nĩ hinya wa Ngai gĩa na ihinda rĩa kwĩnyihia ũmenye nĩ ũtorania wa Ngai mwathani arogocwo mũno ũguo ritwa rĩrĩ rĩrenda gũthikwo rĩtiĩthikĩka tondũ na mageria gũthika ritwa rĩa Jesu Kristo rĩtiathikĩkire Jeremia ndĩrakwĩrire na ndakwĩrire aragia ũhoro wa mwathani agerete kũndũ kũraya mũno agerete kũndũ kũraihu mũno aya nĩ afarisai na andĩki marũa mwathani arogocwo aya nĩ athĩnjĩri Ngai ritwa rĩa Jesu Kristo nĩ rĩambararire mũno ritwa rĩa mũndũ nĩ rĩratũgĩra mũno mũndũ ũyũ no andũ arahingũra maitho mũndũ ũyũ no andũ arahonia mũndũ ũyũ kwanja rathiũrũrũka akoimwo thutha nĩ andũ mũndũ ũyũ na nĩ ekũharia masupamaketi tondũ we onathiĩ mĩcemanio-inĩ ndaratũma na mĩgate ndaratũma na maria andũ manyue no gwĩtia aretia mĩgate na igũrũ biacara ĩgathũka mũno mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku makiuga rekei tũng'ũrie ritwa rĩrĩ mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ mũruru nĩ mũtĩ wĩna matunda mega nĩ mũtĩ wĩna hinya no mũtĩ ũyũ wĩna maciaro mega ũguo na wĩ mũruru ũguo rĩ mũtamaiyũ ũyũ wĩna hinya ũguo rĩ rekei tũũthengie magĩcira ũrĩa mekweheria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno magĩcira ũrĩa mekũmũraga magĩcira ũrĩa mekũmũnũha atĩ nĩgetha ritwa rĩake rĩtikanacoke kũririkanwo ori tondũ biacara hĩndĩ ĩyo nginya ya mathibitarĩ nĩ yathũkĩte nĩ andũ kũhonio Bwana asifiwe sana ogo kwĩ biacara yathũkĩte rĩrĩa Jesu Kristo arĩ mũhuro wa riũa ona rĩu ũmũthĩ ũyũ no ĩgũthata na nĩ ĩgũthũka nĩ ya thibitarĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũkorwo ũtarĩ ho nĩ kũrĩ andũ mangĩenda makorwo mategũkuona no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ nĩ ũkũhingia uge wa Ngai
nĩ gwĩka ũrĩa Ngai witũ acirĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũraga makũnine na metuaga arata na magetua ndungata. Nĩ kũrĩ andũ mokagĩra rũcinĩ ũguo magakũrehera matũhũhũ no kona tarĩ Ngai watũmana. No ririkana nĩ kũrĩ andũ mekĩũnũhu na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ mekĩũnũhu na indo ciaku iria thũkũmĩte na moko maku mageragia gũkũnũha makũnine nĩgetha indo ici itigatuĩke ũteithio kũrĩ we. No kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkwĩhokeirie ũtorani, ũkwĩhokeirie ũhotani, Ngai ũgũkũririkana maũndũ-inĩ mothe na Ngai ũgũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Arĩa othe maroiga nĩ mekũng'ũria mũtĩ ũyũ o ũguo maremirwo nĩ kũnina Jesu Kristo, ona ingĩra kaburi-inĩ nĩ oimire kaburi-inĩ, ũguo nawe noguo gũthundũka rĩngĩ, noguo ũkũririkanwo rĩngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amũririkane na amũtoranĩrie, na njũĩ mũtiĩthira, njũĩ mũtiĩhuka, inyuĩ mũtiĩhunithia, nĩ gũciarithia mũgũciarithia, inyuĩ mũtiĩhotoma na mũtiĩhatĩrĩrĩka nĩ tondũ mumĩte njamba ĩrĩrũme thutha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tumĩte Jesu Kristo thutha tondũ ndatoragio nĩ mbara, tumĩte mũrũ wa Ngai thutha nĩ tondũ nĩ mũhotani, tumĩte mũrũ wa Ngai thutha nĩ tondũ nĩ atũrũagĩrĩra ona nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũkĩingĩra thĩinĩ ka 20 twambe tũheo rwĩmbo mwena wa Theophilus TV, tũheo rwĩmbo rwa madamu wĩtagwo atĩa mũru naguo etagwo atĩa rwĩmbo rũu nĩ tondũ mũndũ wĩtagwo atĩa waigua warũmwo rora nguo-inĩ ciaku wĩtagwo kaĩ ũtoĩ nĩguo rwambagĩrĩria. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega rũkĩrorwo nĩ Jose Gateru, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega tondũ andũ arĩa maragwetha nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Andũ arĩa Monikei nĩ rwa Monikei, andũ arĩa maragwetha nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, andũ arĩa maragwetha nĩ andũ arĩa makũĩ mũno, andũ arĩa marenda gũgũthinĩkania rĩtwa rĩaku rĩtikanaiguo nĩ andũ arĩa mwĩndũgũ mũno. Nĩkĩo Monikei amũririe atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Mũru naguo nĩwe ũkũrĩaga. Waigua warũmwo ũkerwo ũrore nguo-inĩ ciaku. Mwathani Ngai witũ na mwĩke wega nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria.
tũtũũgĩte
Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wega ona gũgĩthikĩrĩria rwĩmbo wega. Twaigua rwĩmbo rwa Monikei. Kayũtoĩ ũcio mũrigainie nowe ũkũrĩaga, ũcio wĩciragia atĩ nĩ mũru naguo. Bwana asifiwe sana. Na twaigua rũngĩ rwa mũrũithe witũ wĩtagwo Sami Nene. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ. Bwana asifiwe sana. Rwathiĩ ũguo ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Mwathani wakwa garũra na. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na kuo mwena ũrĩa ũngĩ wa online nĩkuo kũrahũrwo nyĩmbo citũ, tondũ ĩyo nĩyo content itũ na tũtingĩenda mbara na kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Na gatagatĩ-inĩ ga Theophilus TV tondũ tũtirorio, tondũ nĩ mũkĩrĩhĩte copyright. Anga mũtirĩhĩte mwaka ũyũ, mwarĩhĩte last year, mwaka ũyũ mũtirĩhĩte copyright. Na tondũ no tũgũkĩrĩha gũkinya next week rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkaigua nyĩmbo cia andũ acio angĩ, tondũ nao no kĩrathimo kũrĩ wĩra wa Ngai. Na tũtihũraga rĩmwe nĩ kwenda citũ kũndũ guothe, nĩ thigithigi iria ikoragwo kuo. Na tondũ content yakwa ndũngĩnjũria harĩa ngwenda kũmĩiga rĩ, rĩu hagakorwo na ũndũ ũcio. No andũ aingĩ mati-understandaga. Ũkoraga ona nĩ ũcinũrirwo nginya nĩ your first cousin. We wĩyendete mũno, o ũrĩa wĩyendete wĩ mũnyinyi noguo wĩyendete nginya mĩtambo-inĩ. Ti kwenda mũrũithe witũ. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ content ciene na itithakagwo nacio. Mũini ũcio akĩina rwĩmbo rũu arũtungĩte na ihinda inene, rwĩna maũndũ maingĩ mũno make rũhũthĩrĩte. Na ũngĩcoka kuoya content yene ũcuhe nayo nĩ ũkũhingĩrwo channel ya YouTube. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu citũ tondũ itirĩ limit cia Pastor Monica, Lord Gladys Wairimu, cia Reverend Lecho, tondũ nĩ content itũ ndĩrĩ na thĩna ĩyo ona tũngĩthaka YouTube-inĩ. Tondũ na nĩkĩo wonaga ta rĩu na Pastor Monica rũngĩthakwo haha ndingĩhingĩrwo YouTube, Lord Reverend Lecho ndingĩrehwo, ndingĩrengwo. Ũguo maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ citũ tũtigũciĩkĩra limit kũrĩ andũ arĩa mekĩraga nyĩmbo cia andũ limit, citũ reke itungate Ngai. Ona warũkora rũgĩthakwo na kũu niĩ ndikũria, onawe waruoya wende kũrũthaka YouTube-inĩ yaku akorwo rũtiĩhingwo na Facebook yaku rũthake, githĩ ti rwa kũinĩra Ngai. Tũtirĩ na thĩna. Niĩ rwakwa content ciakwa hatirĩ content yakwa haha. Ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani. Acio mahingaga ciao reke mahinge, no niĩ yakwa nĩ open. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkora wĩkĩrĩte kĩhunjio gĩakwa ndingĩkũria, ngũria ũire content yakwa nĩkĩ. Ĩno nĩ ya Roho Mũtheru, ndingĩhinga na ndingĩgeria. Ningĩ mũndũ ũragĩtũgweta no ngagĩtũthũire, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũtuĩkĩte selfish ihinda iraihu mũno. Rwĩmbo rwakwa nĩ rũrairwo, rwĩmbo rwakwa kĩhunjio gĩakwa nĩ kĩrairwo. Kĩaiywo gĩtwaragwo kũ? Githĩ andũ matithiaga gũthikĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ ona inya nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndũngĩthaka rwĩmbo rwao YouTube-inĩ, tondũ YouTube nĩ detectaga ĩkamenya rwĩmbo rũu ti rwaku na ĩkarenga ihenya mũno. Na tũtingĩkĩenda gũgĩthũkia nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No nĩ kono mahota kuoya ciakwa ciothe mekĩre kĩrĩa kĩao. As long as nĩ Ngai mekũhunjia, ndirĩ na thĩna. Ona kĩhunjio gĩkĩ tũrahunjio gĩkĩoya ũhote gwĩka ĩtagwo piracy kana pirating na gĩkinyĩre andũ aingĩ. Na wendi ũmenye gĩtiĩgũrwo, gĩakwa gĩtigũragwo. Gũtirĩ na kĩo hau kiuga kĩhunjio 10, kĩhunjio 20.
kia Bishop John gĩtingĩgũrwo mũrũ wa ithe witũ ndukae kwĩnogia kĩheane tũhũ kĩheanĩtwo tũhũ ũngĩkorwo kuoya ũkĩheane tũhũ ti ũkĩendie Ngai witũ nĩ egũkũririkana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩtũthomete maandĩko, nĩtũthomete kiugo kĩa Ngai na gĩgatuohora. Ũguo na ingĩkora ona radio fulani tondũ nĩ kũrĩ andũ marekĩra he handũ ndĩrathire ndĩrathikĩrĩria na ndĩrethekerera mũno. Ndĩra Ngai nĩ thengio. Mũndũ ũrĩa twarĩ nake aciragia nĩ ngũthiĩ kũũria njũrie kĩ. Ndamũririe nĩkĩ kĩrahunjio nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩau nĩ gĩakwa gĩkĩ kiugo. Aca reke andũ mathikĩrĩrie. Ũragĩkĩhinga gĩakĩ. Nĩ gĩakĩ ũrakĩhunjia angĩkorwo ũrakĩhunjia ũnyitĩte. Githĩ ti ũrekererie na ngoro theru andũ maigue mũgambo wa Ngai. Tũtige thĩna mũingĩ mũrũ wa ithe witũ. Ti rwĩmbo rwakwa kĩhunjio gĩakwa wewe niĩ tũtirĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nĩ twathire handũ mathiko tũgĩkora nĩkĩo gĩkĩrĩtwo YouTube-inĩ tũthiĩte handũ macakaya gĩgakonetwo na hĩndĩ ĩyo twathomaga ũhoro wa Daniel 4 na andũ acio nĩ andũ a Thabatũ magĩthikĩrĩria ibuku rĩa Danieli. Na ndakwĩra gĩekĩrĩtwo wega gĩgacetwo wega. Ona ningĩ ikarathi gũthikĩria njũragia atĩ mũhunjia ũcio nĩ wakũ. Haiya. Nĩ waigua. Ngĩcoka ngĩigua gweta o hau redio-inĩ njĩtagwo Bishop John Githiri. Ngĩkora ti niĩ njaragia. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti niĩ hunjagia. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ucoke ũhingĩrĩrie andũ maigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mũtumia mũrandutĩire ũira ũranjiguithia kĩeha kĩnene mũno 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 mũno. Na aranjĩrire state ĩyo ĩtagwo atĩa ĩtũkũrora. Aranjĩra mathire handũ gũcemania ũrĩa magĩcemanagia marĩ andũ ana 5 o magakĩrĩa kanyama na wathuri ao rĩ magakĩnyua gacohi. Atĩ nowe akĩingĩra YouTube-inĩ agĩkĩra kĩhunjio handũ ha nyĩmbo iria magĩkĩraga. Na andũ acio gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtua nĩ arathikĩrĩria no gũtirĩ mũndũ ũtarathikĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno. Gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtua nĩ araigua. Arabu nĩ gwakwa gũtirĩ mũndũ kũnjĩra ahorie. Mũthuri wakwa ndakĩrĩ mbara na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Magĩthikĩrĩria atĩ njohi ĩkĩmarũrĩra mũno. Njohi ĩkĩmathũkĩra mũno. Na rĩu nake nĩ ataimĩte hĩndĩ tũrĩgĩte gũthoma ũhoro wa Isaia 5. Kaya andũ arĩa mokagĩra rũcinĩ tene makahang'ĩre ndibei mamenyue marĩ na haro. O acio manyua rĩrĩa marĩ rũndwo nĩo kaĩ mũrĩ na haro. Gũtirĩ wenda gũtuĩke na haro ũkona atĩ arathekirie mũno. Onire mũthuri wa mbere ambathengathengia cuba. Kaĩ ũrĩ na haro agĩokokia ngirathi. Bwana asifiwe sana. Makĩrorana makĩona ũcio ũngĩ nake nĩ athengathengia. Gũtirĩ wenda gwĩtua nĩ arathikĩrĩria no othe nĩ marathikĩrĩria. Ĩkĩmathũkĩra ũira ũcio ũrangenirie mũno. Na mũtumia ũcio nĩ andũ arĩa maheanaga ũhoro wega ũkaũigua wega na ũkaũnyita. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ na gwĩke wega tondũ nĩ ũrathondekire mũthenya wakwa na njĩra nene mũno na ndĩrakena na ndĩrakĩgoca Ngai. Atĩ nĩguo mũthuri ũmwe mwĩrire atĩrĩ we kaĩ ũtũikĩirie mwaki
gutakire mundu uranywa kindu, gutire mundu uranywa kindu, andu othe riu ni makirire. Na niguo tukurwo turerwo twina ha, niguo tutindire. Mwathani erogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩrire matiakĩhonokire, no nĩ maiguire kiugo kĩa Ngai. Nĩ maiguire kiugo kĩa Ngai. Na akĩmera, hei, anga kwanyu no ang'ania tũtigũcoka gũthiĩ. Ũcio nĩ aregana na ithuĩ biũ, nĩ aregana na ithuĩ biũ. Hĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ yakũrwo na rĩti inene. Na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno, ũrangenirie mũno, ũrahega ũhoro ũcio ira. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo rĩ, ndũngĩgirĩrĩria. Ningĩ maũndũ maya mothe me YouTube-inĩ. Harĩa hatigarĩrĩire rĩ, nĩ YouTube nao metĩkĩrie atĩ no nyingĩrie rwĩmbo rwa mũndũ haha, no nyingĩrie rwĩmbo rwa Nyambere haha YouTube-inĩ yakwa, na agoce Ngai na ainĩre Ngai. Mũndũ nĩ Ngai arainĩra. Nĩ ngwetaga Nyambere mũno tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũhingũrwo marima macio mothe. Ĩni andũ maigue ngumo ya Ngai na maigue kiugo kĩa Ngai. Ona niĩ ũkangoraga YouTube-inĩ ya mũhunjia ũngĩ, na YouTube-inĩ yakwa goka ngekĩra kĩhunjio kĩa mũhunjia ũngĩ. Kanitha wa Ngai akĩrĩ wendo. Na ndikiũĩ kana no gũkĩhotekeke ũguo. No Ngai witũ angĩtĩkĩra gũtũtirĩra gĩthithi akenete rĩ, nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 20, aimini Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 20. Tareke tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. We Jehova mũnene wa ita, we ũciraga cira na kĩhoto, na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Tareke njokere rĩngĩ ndigakorwo nĩ itananyita wega. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, we ũciraga cira na kĩhoto, na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ wega ũndĩhĩrie harĩo o we mwene, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Ũyũ nĩ Jeremia. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai kĩaragio na njĩra cia mĩthemba yo na dimension cia mĩthemba yothe. Jeremia agĩthaitha Ngai akĩmwĩra ndĩhĩria kũrĩ andũ aya mathinĩkanagia, tondũ we Ngai nĩwe ũruragia meciria ma andũ, nĩwe ũthuthuragia ngoro. Thuthuria ngoro cia andũ aya, wone andũ aya matinyendete. Na we Ngai nĩwe nyumbũrĩire ũrĩa nyendaga, nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe, nĩwe nyumbũrĩire ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ, nĩwe nyumbũrĩire ũrĩa nyendaga, nĩwe nyumbũrĩire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, nĩwe nyumbũrĩire ũrĩa ndariĩ, na ngwatanĩro itũ nawe ũrĩa ĩtariĩ, nĩwe nyumbũrĩire Mwathani. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, we ũciraga na kĩhoto, na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ wega ũndĩhĩrie harĩo we mwene, nĩ ũndũ we nĩwe wanyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ikaya rĩakairwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ athinĩkanagio, akaiganĩra gakona-inĩ,
gatangĩiganĩra kĩndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ okagĩrĩrwo either nĩ tondũ wa wega waku nĩguo ngwĩrire kana nĩ tondũ wa waganu waku, na ndũngĩhenia ngoro yaku tondũ nĩ ũkoragwo umbũranĩire ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Ngai ũrĩa ũthuthuragia meciria ma mũndũ, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmathoma kana kũmathuthuria. Ngai ũyũ nĩ amenyaga mũndũ ũyũ aroimbuthũrwo haha nĩ tondũ wa waganu wake, tondũ andũ makĩrũthĩrĩria ũguo no mone mũndũ ũyũ nĩ mũhonoki na nĩ mũndũ mwega, no ngoro-inĩ na meciria make matiganĩte na ũhonokio ta thĩ na igũrũ. Nĩ kũrĩ umbuthũragwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ngai athuthuria ngoro ya mũndũ ũcio akona mũndũ ũcio nĩ kũnyenda nyendete mũno, mũndũ ũyũ nĩ kũnyumbũra nyumbũrĩte, nĩkĩo arateng'erio nĩ afarisai na andĩki marũa, ona nĩkĩo arahũrwo nĩ athamaki a thĩ nĩ tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũngĩhithũria maũndũ maingĩ ma hitho cia na igũrũ, nĩcha nĩ ĩkũregaga, tondũ nĩcha yendaga gũtuĩke noyo ĩho. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũngĩhithũria hitho cia matu-inĩ mũno na ũngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, nĩcha ĩgagũkĩrĩra. Ũrerĩra andũ aya kũndũ kũngĩ gũkũ marĩ nĩ kũnina maninĩte, nĩguo nĩcha yũragia. Na roho ũcio wa nĩcha watakaga mũndũ meciria, ũkaataki mũfarisai, mwandĩki marũa, Bwana asifiwe sana, ũkaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno, ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ thĩ. Na mbarĩre ritũhagĩra haha tondũ wambĩrĩria kũmĩũkĩrĩra no wĩ thĩinĩ wayo, ndũgĩthiĩ, tondũ gũkũ gũtiragĩkwagĩrĩra we ndũgĩthiĩ. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo arutirwo thĩ, nĩkĩo kuona arutwo a Ngai marutirwo thĩ, arutwo a Jesu Kristo. Nĩkĩo kuona anabii mageragĩra mahinda-inĩ maritũ, tondũ thĩ yendaga maũndũ marĩa marĩ mayo, na ũngĩmĩkararia nĩ gũgũkĩrĩra ĩgũkagĩrĩra. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũiguanaga na thĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ ũmbĩtwo na tĩri wa thĩ, nĩ nĩcha yũmbĩte mwĩrĩ ũyũ, no kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ nĩkĩo kĩa Ngai. Mĩhũmũ ĩrĩa Ngai ahuhĩrĩire mũndũ ũguo nĩyo yake, no tĩri nĩ wa gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tũiguĩrĩra tha, tondũ kĩrĩa gĩkĩa Ngai gĩtiyũkagio thĩ, gĩtiyũkagio nĩ thĩ ĩno ĩihũrĩte thakame, gĩtiyũkagio nĩ thĩ ĩno ĩihũrĩte mehia. Kĩrĩa gĩkĩa Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩgio thingu na ũtheru, ũthamaki wa igũrũ, gĩtiyũkagio nĩ nĩcha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai ũyũ nĩ ahotaga kururia maũndũ marĩa mahithe. Ngai ũyũ nĩ ahotaga kururia meciria marĩa mahithe. Ngai ũyũ nĩ ahotaga kururia kĩrĩa gĩtarĩ kĩroimĩra na gĩkamenyeka, tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jeremia akiuga nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe, nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe, na we nyumbũrĩire nĩwe ũhotaga kururia maũndũ marĩa mahithe. Mathani rogoco. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩkĩo Jeremia aramwĩra we nĩ tũmenyete nĩ ũtuaga cira na kĩhoto, ũciraga cira na kĩhoto, tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtuaga cira na kĩhoto tondũ wĩ Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Tondũ ũcio Jehova nĩ kwaria arĩtie ũhoro wa ũkoniĩ andũ a Anathothi,
Anathoth aria macaragia gukuruta muoyo o aria moigaga atiriri weri nduri hingo ugacoka kuratha mohoro ukigwetaga ritwa ria Jehova nigetha tutigakũrage. Ndi kuri andu magwethaga gikundi kia andu ametagwo Anathoth magakunyuithia muma magagutahikithia Jesu na nio meyugite thiini wa bururi wa Kenya maratahikithia andu Jesu Kristo ni Anathoth ati we nigetha tutigakũrage kabokue ni moragane kario megutura tiga gutinda ukihita ukigwetaga ritwa ria Jesu tiga gutinda ukihita ukigwetaga ritwa ria Jehova nigetha tutigakũrage kayo tari wa ona ningi kimehitithia na ndimanyuithie muma wa kuga Jesu ni mwathani na ndimatahikithie mehia na mawaganu ithe to gikundi kiambiriirio ni mundu giki kia Anathoth ndiki kiratuma tuguoyohio twage kwanirira ngoga ya Jesu Kristo twage kwanirira uge wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio Jehova ni kwaria aritie uhoro ukoni andu a Anathoth aria macaragia gukuruta muoyo na macaragia gukuruta muoyo niki macaragia gukunina niki tondu ni andu athio ni metikirire thi matiuwe kundu kungi guthiago. Bwana asifiwe sana. Macaragia gukuruta muoyo o aria moigaga atiriri weri nduri hingo ugacoka kuratha mohoro ukigwetaga ritwa ria Jehova nigetha tutigakũrage. Nduri hindi ugacoka kuratha mohoro Jeremia ona nduri hindi ugacoka kugweta ritwa ria Ngai ucio wanyu nigetha Jeremia tutikae gukũraga. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũraini ga 22 na twathoma ri tuingire rwimbo-ini rumwe tondu ucio Jehova munene waita agakiuga atiriri ni kuherithia ngamaherithia anake ni kuragwo makoragwo na hiũ cia njora. Nituranyitanira nao ariũ ao ona airitu ao moragwo ni ng'aragu. Haha Ngai witu no turirikanire Ngai witu no tutiriire githithi akenete. Mwathani arogocwo tondu ng'aragu ni uragite airitu ni uragite anake andu ni moragitwo na hiũ cia njora. Thakame ni itikite bururi-ini ni itikite thi yothe ni itikite kundu guothe andu ni matuikite andu akũragana. Ungituiria andu aingi aria mohetwo njera-ini ni aria moraganite ukarigwo moraganaga niki. Ngai witu ni atuiguirire tha. Reke twambe tuhe rwimbo nyambe ngunde tumai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Umulekere adu jera
mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthiku mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mwathani arogocwo mũno. Ndirĩra gĩthithi ũkenete no canjamũre ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo tondũ Ngai nĩ atũtirĩire gĩthithi gĩatha. Tũtikwaga kũhunjia kana twage kuga Jesũ nĩ Mwathani. Kaba kũrengwo mũtwe ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Kaba kũrugwo na nyũngũ ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũririkane mũno mũno na atũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 22 nĩko ndĩrenda tũthome. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita agakiuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũherithia ngamaherithia anake nĩ kũragwo makoragwo na hiũ cia njora, nao ariũ ao ona airĩtu ao moragwo nĩ ng'aragu. Ngai tũtirĩre gĩthithi gĩatha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tondũ hinya no ũtorania wa maũndũ mothe umaga harĩ Ngai. Na tondũ Ngai nĩ ekũherithia Anathothu. Tondũ Ngai nĩ ekũherithia Anathothu. Nĩ tondũ wa gũtũma ngero igereke thĩinĩ wa andũ a Ngai. Ngai nĩ ekũherithia andũ arĩa marĩ na ũũru na andũ ake. Ngai nĩ ekũrũithia arĩa mararũithia andũ nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Andũ aitũ gũtirĩ kũndũ tũgũkorwo tũrĩ no tũkwĩonera. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 23. Na gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigario.
gutiri muhoi mihianano ona umwe gutigario ona arĩa mekĩraga thũmbĩ cia mabishop ona arĩa mekĩraga kora na nĩ ahoi mihianano matigũtigario nĩ tondũ nĩ marekĩra kora ona arĩa makoragwo mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ na ũmwe wao ũgatigario tondũ Ngai nĩakarehithĩria andũ aya a Anathoth ũru nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũtirĩ matigari mahoi mĩhianano megũtigario gũtirĩ matigari ma andũ arĩa mambararagia ngai cia Baali arĩa moraganaga arĩa maitithagia thakame gũtirĩ na ũmwe gũtigario aya mageranaga ngero gũtirĩ na ũmwe ũgũtigario Mwathani arogocwo aya mekaga maũndũ me magigi gũtirĩ na ũmwe gũtigario Ngai nĩekũmathekia ariũ na arĩ ithe witũ thaitha Ngai wa igũrũ thaitha Ngai wa igũrũ atũhonokie ũrumi ũrĩa werekeire thĩ Bwana asifiwe sana gũtirĩ na ũmwe wao ũgatigario nĩgũkorwo nĩ ngarehithĩria andũ a Anathoth ũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ Ngai rĩa kũmaherithia rĩtikũhĩtũka na rĩtitigarĩtie ndagĩka nyingĩ rĩtitigarĩtie mathaa maingĩ rĩtitigarĩtie sekendi nyingĩ rĩtitigarĩtie matukũ maingĩ ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ Ngai rĩa kũherithia ahoi mĩhianano ihinda rĩu nĩ ihĩtũkie na nĩrĩtuĩtwo na rĩtiĩhĩtũkia ndagĩka ona ĩmwe Bwana asifiwe sana ihinda rĩu rĩtuĩtwo rĩa kũherithia rĩtingĩhĩtũka o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo ũndũ ũcio ndũngĩhĩtũka Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ ariũ na arĩ a ithe witũ na gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigario nĩgũkorwo nĩ ngarehithĩria andũ a Anathoth ũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia o ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya no ngamaherithia Ngai rekei tũũrĩre marakara ma Ngai rekei tume waganu-inĩ rekei tume mehia-inĩ twĩhoke Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga tondũ mwaka ũrĩa wathanĩtwo wa kũherithanio wakinya no ũkũherithio no ngũherithio ndakorwo itaikarĩte ta ũrĩa Ngai arenda ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ nĩ mũnene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ andũ maragũcaria makũrute muoyo nĩ tondũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũratha mohoro andũ aya marĩ naruo na ũnene wa Ngai na ũhoro wa Ngai witũ matigagũrage ngoro tige kũhunjia matikae gũkũraga ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩhoke Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩhoke mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai mwĩhokeku Ngai mũigua-tha Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe ndũkamakio nĩ andũ aya Anathoth aya marakwĩra tiga kũratha mohoro gũtirĩ Jesu Kristo te Jesu arĩ mũthũngũ aya marakwĩra tiga kũratha mohoro ũhoro ũyũ ti witũ nĩ mũgeni ona ũcio maratũhe wa Gĩkũyũ nĩ mũgeni niĩ ndirĩ na ndirenda kũũmenya ũyũ njũĩ reke ũikare thĩinĩ wakwa Mwathani arogocwo
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Aya matendaga kũigua mũrũ wa Ngai akĩgwetwo handũ, Anathothu aya mara nimamenye mwaka wao nĩ ũgũkĩa, ihinda rĩao nĩ rĩgũkĩa. Ũyũ macambagia no marĩmuona agĩũka kũgĩra kanitha, na kũrĩ megũkorwo makunyangĩtwo na gũkunywo nĩ Ngai. Wĩmenyerere mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩnjĩrania tiga kwaria ũhoro ũyũ nĩgetha tũtigakũrage, tiga kũratha mohoro nĩgetha tũtigakũnine. Maragwĩta na rĩtwa rĩaku na Githiri tiga kũheana ũhoro ũyũ nĩgetha tũtigakũnine. Kamba ũkua njuke gwaku, tiga gwĩtigĩra. Ithe ndigũkua thikũ o ta andũ arĩa angĩ. Itaragĩkua njuke tũikarage nawe niĩ, ndiragĩkua thiĩ ngaikare na baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Aya Anathothu nĩ maragiria andũ gwĩka maũndũ mega, nĩ marakania andũ kũhunjia ngoga ya Jesu Kristo. No Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. No mamenyithie ndwĩkĩrie ihinda rĩrĩa wathanĩte nĩ ũroka, na rekei ndĩmwĩre, ihinda nĩ ikinyu andũ memenye na metaũkũ na mũthaithe Ngai mũno. Tutikwamba kũhinga chapter 11. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na kiugo kĩa Ngai. Tukĩrĩkia nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩho, twĩkĩrĩrwo Theophilus TV na YouTube-inĩ nĩgetha itwarane tũhinge wega. Mwaki kana muoyo mũndũ nĩ ecũranie, tondũ Jehova magai marĩa namo no merĩ, nĩ kũgayania andũ erĩ, ũmwe mwaki-inĩ na ũmwe muoyo-inĩ wa tene na tene. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, na wage guoya, ũtige kũguoyohio nĩ andũ aya Anathothu. Matige gũkwĩra ndũkahunjie Jesu Kristo. Hunjia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ Mwathani. Nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa, ngiumbũra na ngiuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, ngiumbũra na ngiuga Jesu nĩ Mwathani, ngiumbũra na ngiuga Jesu nĩ mũhonokia, tondũ nĩ niĩ ahonokia rũciinĩ rũrũ. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa mothe, na ndoimbũra njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, Ngai ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wahonokia rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani, aya wohera mehia mao, aya matigana na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ kũmahonokia, nĩ thengiũ nĩ kũmathura, nĩ thengiũ nĩ kũmaamũra, nĩ thengiũ nĩ kũmaririkana. Naguo wega na ũtugi waku rekei maiganage na imaikaragie mahinda marĩ mothe. Thayũ na gĩkeno rekei maikaragie. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmatungate na ũmeke wega. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mothamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai arathime arĩa othe marutĩte first fruit ciao
thimo-inĩ citũ nginya paybill namba-inĩ, na arĩa marathiĩ na mbere na kũruta Ngai amarathime na meke maũndũ manene. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. We wathĩkĩire Ngai, wathĩkĩire kiugo gĩkĩ, nĩ Ngai wathĩkĩire, nĩ mũgambo wa Ngai ũiguĩte, nĩ mũgambo wa Ngai ũtĩĩte. Ngai akũrathime nĩ gũtĩĩa mũgambo ũyũ, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtĩĩa kiugo gĩake, Ngai akũrathime nĩ kwaga kũnyarara kana kũira kana kũhũthia, ũkehokeka na maciaro maku ma mbere, ũkehokeka na icunjĩ ciaku cia 10, ũkehokeka na sacrifice ciaku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ tũcokagia ngatho, nĩ tũhoyaga nĩ tondũ waku, nĩ tũkũririkanaga na njĩra ya mwanya, na tũkera Ngai akũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Acio marutaga sadaka ĩrĩ nene ĩrĩ nyinyi, marutaga 10 rĩao, marutaga ciringi ciao 5, makaruta 1000 yao, makaruta mbeca nyingĩ, makaruta mbeca nyinyi, othe me guoko-inĩ kwa ũrĩa watwĩtire na me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũiganwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Mũgĩe na thayũ wa Mwathani, na mũgĩe na hinya wa Ngai, na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkuonana hwa-inĩ, Ngai witũ ma hwa-inĩ, no tũkuonana mahoya-inĩ ma hwa-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, na no ngũmũtiga moko-inĩ ma kĩgongona gĩthingu na ũtheru, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ kũrĩa Githiri 44, tũgĩtongorio nĩ Pastor Monica na Pastor Josephine, na no kũrĩ andũ maroima kũndũ kũraihu magoka mahoya. Ngai witũ amũrathime na amũhotanĩre, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũtikariganĩrwo nĩ mahoya maitũ ma mweri 21, na tũmaige mahoya-inĩ. Ndũgwetagĩrwo ũguo tondũ nĩ waiguire ũrĩa mbere no kĩnyita ndĩti, ũgwetagĩrwo o ndagĩka na ithaa ũkĩririkanio kũhoera mũthenya ũcio, ũgwetagĩrwo o ndagĩka na ithaa, ti ũkĩririkanio tondũ we ndũrĩ kĩriganĩro, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati, ũkĩririkanio Ngai. Tiririkana mũthenya ũcio Ngai, ririkana ndungata ciaku mũthenya ũcio. Ũguo ũririkanagio nĩ tondũ wa mahoya, ũririkanagio nĩgetha ũtũthaithanĩrĩre harĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Hoya ihoya rĩa gũtũhitha, hoya ihoya rĩa ũrangĩri thĩinĩ witũ, hoya ihoya rĩa ũgĩ Ngai atũhe ũgĩ, tondũ wĩra ũrĩa twĩharĩirie kũruta tũtingĩhota, ũtaheanĩirwo igũrũ na Ngai atatũhotithĩtie kũũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigwĩka ũrĩa andũ mareka nĩgetha tũkenie andũ, tũtikuga ũrĩa andũ maroiga nĩgetha tũkenie andũ, tũtigũtukania ũrĩa andũ manatukania nĩgetha atĩ andũ makene na twambararia andũ. Tũtirĩ ũthamaki wa mũndũ tũrambararia, tũrambararia ũthamaki wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtirĩ na macindano twĩnamo, tũtirĩ na macindano, tũtirĩ na kĩhĩtahĩtano twĩnakĩo. Korwo no tũhĩtahĩtane tũgĩetha mĩoyo, titũgĩetha mbeca, titũgĩetha andũ arĩa mena waleti ndungu kana njeke, nĩ tũgĩetha andũ arĩa mena hinya, megũtungata Ngai, mekũhunjia kiugo kĩa Ngai, megũthiĩ mathibitarĩ-inĩ kũhoera arwaru, megũthiĩ matũũra-inĩ kũhunjia kiugo kĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo arĩa marageria kũhĩtahĩtana, ithuĩ tũtirahĩtahĩtana, nĩwe wĩ wiki wĩ kĩharo, ithuĩ nĩ kũhunjia tũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrateng'era wĩ wiki, ũrenengera kamũtĩ wĩ wiki, ũrathiĩ rĩari rĩ, ndiramenya nĩ ihenya rĩrĩkũ ũrathiĩ, no akorwo nĩ rĩa kamũtĩ, ũmenye nĩ guoko gũkũ, ũkanengera guoko gũkũ kũngĩ gwaku, ũkanengera guoko gũkũ kũngĩ gwaku, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na macindano tũkĩrĩ namo, na tũtirĩ ũtonga tũkĩte gwetha rĩera-inĩ, tũkĩte gwetha mĩoyo. Ithuĩ ti maburati tũrenda gwaka, ti manyũmba, ti mamoro tũrenda gwaka, turenda gwaka ngoro ici nigetha ikona Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo noyo tofauti yakwa na ini. Ndirenda gwaka ngoro ino nigetha ikona Ngai, tondu makorofa macio no ukamatiga, migude ĩyo no ukamitiga, utongo ũcio no ukaitiga, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa gũtũra tene na tene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marariganĩrwo matũma fast fruit kũndũmĩra marĩtwa mao merĩ, na kũrĩ o maratũma, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa maririkanaga, nĩ wega ũririkane gũtũma marĩtwa maku merĩ nigetha rĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai, ririkana ndungata ici, na gũtirĩ kũndũ tũtwaraga marĩtwa, ĩhĩ nĩ mahoya-inĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nduguo ndũgetigĩre na ndũkaigue wĩna thĩna, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega
na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũguo rĩ, maũndũ mothe tũramaiga moko-inĩ ma Ngai na tũramaneana harĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai amwĩke wega na amũtungate na amũtoranĩrie, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na maũndũ mothe marĩa mũharĩrĩirie gwĩka mwĩke na mahinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ, rwĩkĩrwo TV-inĩ na rwĩkĩrwo YouTube-inĩ, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Wenda kũgaya mwaki ũgaye, wenda kũgaya muoyo ũgaye, tondũ Jehova ena magai merĩ tu ma kũgayania. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi ngwai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi ngwai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi ngwai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ Isiraeli kwĩnjĩrũma rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi ngwai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi
tene. Kariria manyarirago yothiku na wĩtĩkio ciahotanire makiũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge Kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ